Mweri-inĩ wa kenda mwaka-inĩ ũyũ nĩrĩo komishoni ya arutani ya TSC ĩrendekithia mawatho merũ megiĩ gĩthomo kĩa arutani ona wandĩkani mambĩrĩrie kũrutithio wĩra. Hamwe na mendekithia maya nĩ mũrutwo akĩenda gũthomera kothi ya ũrutani akorwo akinyĩtie grade ya C+ kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE na nĩ nginyagia akorwo na grade ya B- mathomo-inĩ matatũ. Mũrutani akorwo na ũgĩ wa mĩtambo ya kĩrĩu na ũkinyanĩria, noho mũndũ ageka digiri ya mathomo mangĩ agacoka gwĩka diploma ya mwaka ũmwe ya ũrutani angĩkorwo nĩ arenda gũthiĩ na mbere na gũtuĩka mũrutani wa gĩkĩro oro gĩothe. In terms of the quality of the teacher that we need in the coming years, especially for the competency-based curriculum, the government has been upgrading the teachers' training, because the teachers whom we have already well trained, they just to tweak them to be able to teach. Kũringana na TSC, mendekithia maya mabataire gũkorwo makĩhĩmbĩrio nĩ university ciothe bũrũri-inĩ. No NAT ĩrahinyĩrĩria anyiti itemi othe rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ mabataire makuruhanio mbere ya mogarũrũku oro mothe mekĩtwo. We'll need 3 years to build the character and to prepare as a teacher, but not 1 year. Taking teachers to do general courses, then later on admit them to prepare, will lead to development of poor teachers in this country. Riboti-inĩ ĩno, arutwo arĩa othe matagakorwo makinyanĩirie ikĩro iria komishoni ĩno yendekithĩtie, ona arĩa mathomeire mathomo marĩa matarĩ mũtaratara-inĩ wa CBC matirĩ na mweke wa kwandĩkwo nĩ TSC. Na tĩkĩhinyĩrĩria gĩkĩ kĩaya gũkorwo kĩrĩ kĩambĩrĩria gĩa kũraga mawĩra ma ũrutani. We want to cause a revolution in this country as a strong union, and that revolution is one, delivery of quality education to the children of Kenya. That is our business. Hatuna kazi ingine. Mendekithia maya makĩrekererio itanya rĩa komishoni ĩno rĩarĩ kũgeria kwambatĩria gĩkĩro kĩa mathomo thukuru-inĩ na kũgucĩrĩria arĩa mekĩte wega igeranio-inĩ cia KCSE gũthomera wĩra ũyũ. No rĩu tona ĩronania kwaga kũiganĩra na mendekithia maya, ngwatanĩro ya KUPPET oro hamwe na arutani university-inĩ itiganĩte onao no makoretwo makĩenda mendekithia maya mambe maikarĩrwo thĩ rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.